Tarĩki ĩmwe mweri ũyũ President Uhuru Kenyatta nĩanĩrĩire nyongerera ya gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana ya mĩcara ya aruti wĩra arĩa marĩhagwo mĩcara ya thĩ honge-inĩ cia thirikari na kambuni-inĩ kĩũmbe. I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points with effect from the 1st of May 2022. Watho ũrĩa ũkoretwo ho aruti wĩra a gĩkĩro kĩu mabatiĩ kũrĩhwo ciringi 24,000 mbere ya president athanĩte ciongererwo na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana. Ngwatanĩro ya andĩkani FKE nayo ĩkiuga andĩkani makoretwo na ihinda iritũ kumana na mũtuthũko wa COVID-19 na nginyagia rĩu mawĩra maingĩ matirĩ macokereria wega. Now, in our situation, really the right figure would have been 0%, to be honest. We give it at least some additional period for us to be able to recover out of this COVID situation. Mendekithia ma ngwatanĩro ĩno nĩ aruti wĩra a gĩkĩro kĩu makarĩhagwo ciringi 35,000 o mũcara wa o mweri handũ ha kuongererwo na gĩcunjĩ gĩa 12 ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta athanire. An additional burden on the entity that is virtually able to pick itself up. I think the right thing in the circumstances would have been to ensure that we give them maximum support. And that's why if you ask me, the right figure should have been 0%. Kũngĩaga ũiguano gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ĩno, andĩkani marauga no maumanirie na kũnyihia aruti wĩra nĩguo mahote kũrĩha mĩcara ya arĩa magũtigwo. The impact of that on employees and on employment will be determined by some of the issues we are discussing today, the cost of doing business in this country and the ever-changing regulatory environment. That, I think, is the greatest challenge that employers are facing. As enterprises readjust their operations to meet the increased payroll costs, we expect to see an increase in redundancies, increased automation and outsourcing, and depressed hiring. Andĩkani marauga no monire nyongerera ĩyo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũngĩ ũmwe ũgũka wona metiria kumana na hathara ya mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.